Ndiũĩ nguga atĩa Ngai. Ngai ateithie andũ a bũrũri metĩkĩre mahoya. Ngwĩciria mwanathiũrũrũka mũkona kinya kũndũ kũngĩ China mathondekaga bara roundabout-inĩ rĩ, makoragwo mairigĩte na mabati. Nĩũĩ nĩkĩ gĩkoragwo hau? Nĩũĩ? Ndiũĩ. Hau nĩho marutagĩra magongona mao roundabout-inĩ. Bara ya gũthiĩ ũũ na ũũ na gũkũ na gũkũ nĩho marutagĩra magongona mao. Andũ acio nĩ marutaga magongona kinya ma gũthika ngũrwe ciĩ muoyo. Ruo rũrĩa rũrarĩrwo nĩ ngũrwe iria rĩ, makaiga barabara ici kũrĩa guothe ithiĩte mũgũtũra mũrĩraga. Mĩtino ĩno ũrona, magongona ma ngoma mehandĩte ũũ. Njoke njuge na njĩre atongoria aitũ arĩa marũgamĩrĩire barabara na president na mũnini wake. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, Gĩkeno TV, Mombis TV o hamwe na Ngatho TV. Niĩ nani ngagĩtwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩte gũgĩkorwo tũgĩcereire Reverend Maina wa OTC. Na gĩtũmi gitũ gũgĩkorwo tũkĩmwethete, tũgũgĩkorwo nĩ ngũkorwo ngĩmũtarĩria, no mbere nene rĩ, ndĩrakĩenda agĩkorwo akĩmũgeithia na agĩkorwo agĩtũnyita ũgeni. Karibu sana. Oh, thengiũ mũno, njuge Ngai amũrathime na mwĩ karibu sana, na nĩndakena nĩ kũnjerera. Njoke ngeithie mwĩroreri ndĩmwĩre karibu sana. Niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Ĩni. Reverend, gĩtũmi gitũ gũgwetha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũikarĩte thĩ na tũkamba tũgagĩcokia meciria maitũ na thutha na tũgagĩkĩona hakĩrĩ ũrathi wambĩte ũkaratha wĩgiĩ maũndũ marĩa magagĩkorwo makĩgomera bũrũri ũyũ. No ũrathi ũyũ rĩ, warathĩte mwaka mũhetũku. Nĩ ngwenda wambe ũhutĩrie mwĩroreri ũrĩa wagĩkoretwo ũkiugĩte nĩguo tũgĩkorwo tũkĩingĩra maũndũ-inĩ marĩa maragĩkĩka kahinda gaka. Okay. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mwananjĩrorera na gũtirĩ twakorwo na inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ. Na ĩĩ mwĩ macambĩki. Ĩĩ ngagĩkena mũno nĩ kuona nĩ mwĩroragĩra na thutha wa kuona ũrathi harĩa ũkinyĩte muona mũke mũnjethe. Rĩu maũndũ marĩa ũrona magĩkĩka rĩ, wa mbere nyambe njuge marekĩka nĩ tondũ wa ithuĩ kwenda. Tondũ Ngai aragia nĩ ona kwĩna ũru rĩ, Ngai angĩaria rĩ, aragia nĩgetha mũhoe ũru ũcio ndũgoke. No rĩrĩa ndaheanire ndũmĩrĩri rĩ, andũ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ kĩrĩa gĩtetĩkagia ndũmĩrĩri na gĩkahũthia. Na ngĩkĩmera nĩ kũrĩ na maũndũ megũka na nĩ maritũ mũno. Ngĩmera kwĩna mĩtino ya ngari ĩronekana ĩ mbere. Na mĩtino ĩno rĩ, Ngai araiga tũhoe. Niĩ rĩrĩa ndaheana ndũmĩrĩri, okorwo nĩ nyonaga andũ aingĩ a kũhoya nao nĩ andũ 7 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩna andũ makĩria ya mirioni 50, nyonaga andũ 7 na erĩ no akũringĩrĩria. No ĩĩ, erĩ nĩ akũringĩrĩria ũkamacukuma mũno, na ũgakora kinya nĩ wĩkĩrĩire mũndũ ngari maguta, na ũhoro wa Ngai wendaga kwĩrutĩra. Rĩu rĩrĩa ndaheanaga ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa marĩ kuo rĩ, ngwĩciria rĩrĩa ndaheana ndũmĩrĩri kũrĩ andũ maragia ũru na angĩ makona ta atarĩ guo, na angĩ makauga njoke thutha hanini na nĩtũgũka hau. Kũrĩ andũ manjĩraga atĩrĩrĩ, we wĩ mũnabii, uga wĩ mũnabii, watwĩrire anga Raila ageithie Uhuru, anga rĩu ningĩ ũrauga Ruto ageithie Raila, anga maũndũ macio. No ũngĩthikĩrĩria video iria njarĩtie, matũhũ marĩa makoragwo online na ũrĩa niĩ njarĩtie tiguo njugĩte. Niĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ, 2027 Raila nĩ agathiĩ kwĩ Uhuru tene mũno. Na nĩ ndirikanaga ndarĩ harĩa bus station ngĩthiĩ ngĩanagĩrĩra na gũkĩrĩ o mathĩna marĩa ndatũnganire namo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ona ithuĩ twamenete Raila biũ. No niĩ ũndũ nĩndaheo ndũmĩrĩri ngĩthiĩ ngĩanagĩrĩra. Ĩĩ niĩ nĩ ngũririkana ndahũrĩirwo ngari yakwa na mahiga bus station, icicio igĩkua, speaker ciarutagwo igũrũ ikagwa, ngĩheana ndũmĩrĩri. Thutha wa gũikara rĩ, ngĩũria Ngai maũndũ maya rĩ ũnjaragĩria rĩ mekwaga gũkangerithia ngero. Nĩguo ndakorire ningĩ ngĩrwo atĩ Ruto nĩ makageithania na Raila. No ngeithi iria ciageithanirio hĩndĩ ĩyo ĩ, ticio ti ta ici gũkũgeithanio ngeithi ingĩ ciĩ hitho-inĩ mũno. Ngĩcoka ngĩaria atĩrĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta, menyerera Raila, nĩ arakũhenia na agerete hau ehithĩte. Ũhoro ũcio ndĩwarĩtie mwaka na kĩndũ mĩeri 5, ngonekana ta itarauga ũrĩa ndĩrauga. No nĩ atĩrĩrĩ, Maũndũ macio mothe rĩ ndaririe na marĩa njarĩtie rĩ, mahingire hĩndĩ ya Uhuru na mahinga hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩa twĩ nake. Noho ndacokire ngiuga Rigathĩ na andũ aya Mount Kenya nĩ kũrĩ hĩndĩ magathiĩ gwetha Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na ũhoro ũcio nĩ ngũririkana wega ngĩũheana, nĩ ndirikanaga nĩ ndetirwo nginya nĩ maitũ Ngĩna kũrĩa Mũthaiga. Ona maitũ Ngĩna okorwo nĩ eroragĩra TV ĩno, nĩ wega aririkane nĩ niĩ etĩte gwake mũciĩ Mũthaiga, na ngĩmwĩra mathĩna marĩa magoka, na maitũ Ngĩna nĩ atĩ nĩoĩ nĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ aya mararuma mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta magoka kũmwetha. Nake nĩ anjokeirie akĩnjĩra ithuĩ nĩ kwehera tũrehera thirikari-inĩ, koguo gũtirĩ handũ tũkonana nao. Rĩu ngwenda kwĩra maitũ Ngĩna na bamĩrĩ ya Kenyatta atĩ ũrathi nĩ ũhingĩ, ũrĩa niĩ ndaikarire Mũthaiga kwa maitũ Ngĩna, tũgĩikara nyũmba tũrĩ erĩ, andũ othe makiuma kinya thigari, tũgĩikara tũrĩ erĩ makĩria ya ndagĩka 54 tũkĩaria nake, ũrathi nĩ ũhingĩte. Na rĩu ona Rigathĩ rĩ, deputy president rĩ, ĩ ndaragĩtumũrire kanua arakiuga nĩ ekwenda ũrekanĩri. Naguo ũrekanĩri ũcio Rigathĩ wa Gachagua okorwo nĩ ekwenda Mount Kenya ĩhone na bũrũri ũhone, moke ndĩmahe ndũmĩrĩri ĩrĩa tũtangĩaria haha mĩtambo-inĩ, meke ũrĩa Ngai augĩte. No okorwo matigwĩka, okorwo megwĩka na kanua na meke kũringana na meciria mao na monanĩre tũrumu-inĩ na kũu, ũhoro ũcio ndũgũteithia Mount Kenya na ndũgũteithia bũrũri, na nĩ kũritũha gũkũritũha makĩria mũno. Rĩu rĩ, Waiga nĩ wonete ngĩaria ũhoro wa Nĩndonete ndũmĩrĩri na ũngĩkiuga kaũndũ karĩ ho, ũngĩkiuga atĩ mĩtino ĩrĩa yakĩrĩ ho rĩ, kana ĩrĩa twakĩmenyerete rĩ, nĩ ĩgũthiĩ ĩhane ta yacenjia pattern. Na andũ ndikĩũĩ kana nĩ makĩoire ũhoro ũcio makĩwĩkĩra kĩ, no rĩu kũringana na niĩ ũrĩa ndagĩkĩiguĩte rĩ, na rĩu ndakĩrora thaa ici rĩ, nĩguo tũgĩkiugire tũgwethe, no nĩ ngwenda ũcokere nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa atakĩiguire ndũmĩrĩri ĩyo, o ũrĩa wakiugĩte rĩ, ũkorwo ũgĩtũcokera nĩguo rĩu nginya tũkinye haha. Okay, ngwĩciria ngĩheana ndũmĩrĩri ĩyo rĩ, mwamĩiguire rĩrĩa ningĩ ndarĩtie ndũmĩrĩri ya nyũmba. Kwĩna kĩũndũ gĩkuo nyũmba kwambĩrĩria kũgwa. Na rĩrĩa ndakĩaririe ũhoro wa nyũmba nĩguo ndaragia ũhoro wa mahinda maya, no andũ aingĩ matietĩkagia, no rĩrĩa nyũmba cianjirie kũgwa nĩguo andũ manjirie gwĩtĩkia. Ona rĩu mwaka ũyũ kũrĩ o nyũmba cikũgwa, niĩ ngwenda andũ mahoe Ngai, tondũ nĩ kũrĩ gĩthingithia kĩa ngoma kĩhandĩte mũno. Arĩa matarathira mĩtino ya bara nĩ nyũmba, arĩa matarathira mĩtino ya nyũmba nĩ thibitarĩ. Rĩu nĩ ndaigire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na roho ũgũka wa mĩtino ya barabara. Na ndaririe maũndũ matatũ, mĩtino ya barabara, mĩtino ya macukuru na mĩtino ya mandagĩtarĩ kũgoma. Ũngĩririkana nĩguo ndaririe. Na rĩu maũndũ marĩa ndaririe rĩ, arĩa metĩkirie na arĩa matetĩkirie rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Na ndamerire mwaka ũyũ nĩ gũkorwo na mĩgomo mĩingĩ mũno ya mandagĩtarĩ na arimũ matigomete, no gũkũgĩa. Arabu kwĩna roho gũcenjia, macukuru nĩ gũgũkorwo na thĩna mũnene mũno ciana citũ. Koguo mũndũ wĩna mwana thukuru ne boarding, hoya Ngai tu, Ngai agũteithie mwana ũcio athome na arĩkie, tondũ roho ũrĩa ũgũtonya macukuru-inĩ nĩ mũritũ mũno. Rĩu mĩtino ĩno ũrona ĩkĩoneka rĩ, rĩrĩa ndaragia rĩ, njĩkĩrĩte makunia ngĩthiũrũrũkaga rĩ, na nĩ wega ndĩmwĩre mweri 27 mũgoka kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, mweri ũyũ Nyĩrĩ taũni tũgakorwo na mahoya ma kũhoera bũrũri ma kwĩhumba ngunia, ĩĩ na nĩ ngakena. Rĩrĩa ndaragia ũhoro wa mĩtino ĩno ĩkuonekana rĩ, nĩ ndageririe gwetha andũ tũngĩhoya nao makĩaga. Niĩ nĩ ndehumbire nguo cia makunia na arĩa twarĩ nao, na tũkĩhoera bũrũri mũno. Ona ũguo ũrona kwĩna mĩtino ĩno, ngwĩciria ĩraga gũka na ũritũ nĩ tondũ wa ũrĩa tũhoete. No niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ okorwo matikũhoya Ngai ma, metigĩrĩte Ngai na menyihie na waganu wehere, bũrũri ũyũ nderire andũ atĩrĩ hĩndĩ wathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo na ngwĩciria wamĩcokera rĩngĩ nĩ ũkuona. Ndaigire atĩrĩrĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, arĩrehaga kĩũndũ gĩkĩ gĩkamakia andũ, gĩkoraga andũ, angĩ magathiĩ njera, angĩ magatũngana na maũndũ maritũ mũno. Ta rĩu ũngĩcoka thutha biũ 2020 rĩ, 2020, 2021, Nĩguo ndaheanaga ndũmĩrĩri ya Kĩrĩnyaga. Na Ngai nĩ mũira atĩ maũndũ marĩa me Kĩrĩnyaga na njohi na kĩ ndamaririe 2020 2021. Na nĩ ngũririkana kwĩ mũtumia ũmwe wĩ bũrũri wa nanja anjĩrire reke ngwĩkĩrĩre ngari maguta ũthi Kĩrĩnyaga ũthiũrũrũke ũkĩraga andũ acio. No ngĩkorwo kũrĩa Ngai andũmĩte rĩ, ndiahotire kũgomania wega nĩgetha hote gũthiĩ Kĩrĩnyaga. Ngĩmwĩra mbotie gwĩkĩra maguta. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mĩtino ĩno ũrona magongona ma ngoma mehandĩte ũũ. Njoke njuge na njĩre atongoria aitũ arĩa marũgamĩrĩire barabara na president na mũnini wake, barabara ndĩngĩthondekwo na mabirioni ĩcoke ĩthiĩ ĩhingũrwo na magathĩ ma kĩbaũ. Birioni barabara mabirioni ĩcoke ĩhingũrwo magathĩ ma kĩbaũ. Kũu nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ mamba kũhũthia Ngai. Kũrenga karũrigi rĩ na andũ makahũra rũhĩ rĩ, ũcio ti ũndũ. No nĩ atĩrĩrĩ, barabara ici ithondekagwo nĩ andũ angĩ matetĩkĩtie Ngai. Ngwĩciria mwanathiũrũrũka mũkona kinya kũndũ kũngĩ China mathondekaga bara roundabout-inĩ rĩ, makoragwo mairigĩte na mabati. Nĩũĩ nĩkĩ gĩkoragwo hau? Nĩ ũĩ? Ndiũĩ. Hau nĩho marutagĩra magongona mao roundabout-inĩ. Bara ya gũthiĩ ũũ na ũũ na gũkũ na gũkũ nĩho marutagĩra magongona mao. Andũ acio nĩ marutaga magongona kinya ma gũthika ngũrwe ciĩ muoyo. Ngũrwe. Marĩkia bara harĩa makoragwo marigicĩirie ũguo, marehaga ngũrwe magacikia ciĩ muoyo, magacoka makaithika na tĩri. Ruo rũrĩa rũrarĩrwo nĩ ngũrwe iria rĩ, makaiga barabara ici kũrĩa guothe ithiĩte mũgũtũra mũrĩraga. No thirikari ona ũngĩmera maũndũ ta mau, matiũĩ na matingĩenda kũmenya, ona mekũriga ũrauga atĩa. Koguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, marĩkia kũruta magongona rĩ, ta njĩra mũthamaki ũmwe arĩa athiĩ kũhingũra bara kana thibitarĩ na athĩnjĩri Ngai mathiaga na magathĩ. Magathĩ nĩ ma kĩbaũ, no bara ĩrathondekirwo na mabirioni. Magathĩ mamanicaga atĩa? Magathĩ rĩ nĩ ibati, ngari rĩ nĩ ibati. Koguo mamanicaga magathĩ nĩ kũrenga, nĩ kũraga. Nĩkĩo ũrona mĩtino ĩingĩhire barabara-inĩ. China arĩkia bara acokaga kwao no akaiga bara icio mũgũtũra mũthiragĩra kuo. Ta rĩu ũngĩũria mĩtino ĩrĩa ĩkuo rĩ, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ, nĩ kĩ? We ũrĩ ũrona atungatĩri meyumĩrĩtie? Ndũrĩ ũrona? Arĩa merĩga kwĩyumĩria rĩ, nĩ arĩa maraconorithirio ngathĩti-inĩ ũrĩa marĩkanĩire na mũthamaki ũrĩa warĩ kuo, tondũ arĩa mendaga itĩ na ũrĩa mahenirie andũ. No nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũteti akĩenda gĩtĩ ethaga ngari ya road show ĩgathiĩ ĩkĩanagĩrĩra rĩ, ethe kura rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai rĩrĩa bũrũri witũ andũ marakua nĩ njohi, rĩrĩa thibitarĩ ciagomwo, rĩrĩa kwĩna thĩna bũrũri kwĩna ng'aragu, nĩkĩ kĩgiragia atungatĩri manyitane mathiĩ road show makĩhoyagĩra bũrũri? Tondũ nĩ twagire ũrũmwe. Mũndũ akuĩte na kanitha gake, gaka nĩ gakwa, ndũngĩenda Reverend Maina wa OTC tondũ athomaga kanitha wa hema, ndũngĩenda mũhunjia ũrĩa ũngĩ tondũ we wĩ igũrũ mũno na wĩ gĩtonga na wĩna bodyguard, no maũndũ macio matingĩguna bũrũri. Na nĩkĩo ndaugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twarĩ na thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, gũkorwo tũtigũcenjia atungatĩri, tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩa rĩrĩ ritũ, Ngai araiga nĩ agatũconorithia. Na nĩkĩo ũronire tũraconokire. Tũrathoma ngathĩti-inĩ, tũrathoma news-inĩ, maũndũ marĩa mothe atungatĩri marĩkanĩire na mũthamaki ũrĩa wĩkuo. Na maraiga mũthamaki ũyũ ndamoyagĩra thi. No rĩrĩa ndaheanaga ndũmĩrĩri ngiuga atungatĩri kwĩ maũndũ mũreka no Ngai ndarake, gũtirĩ wathikagĩrĩria. Na nĩkĩo ũrona ona rĩu nĩ hinya mũno kuona atungatĩri maumĩrĩte tũnyitane, tũthiĩ tũkahoere bara icio andũ marakua. Ta rĩu thirikari ona ĩngĩtinda ĩgĩchunguza, nũ ũrũgamĩrĩire barabara? Etagwo atĩa? Wa barabara etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Eh? Nĩguo etagwo? Rĩu ũcio rĩ, ona angĩtinda akĩaria ndoĩ kĩrĩa kĩrarĩa barabara. Na njĩre thirikari, haha kamera nĩ ĩrĩkũ? Njĩre thirikari nĩ ĩtige gũtinda ĩgĩikia matereba thĩinĩ. Mũkũmaikia tũhũ, Monekane ta mũraruta wĩra na hatirĩ wĩra mũraruta. Maya nĩ magongona me barabara-inĩ na marenda matige andũ aitũ nĩ mathira na matereba na makanga aingĩ nĩ megũthiĩ njera. Tigai gũikia andũ njera. Twĩtei ithuĩ atungatĩri tũtarĩ a kũrĩhwo, twĩrĩhĩre tigiti, tũtũngane, tũmwĩre ũrĩa Ngai arenda na tũrute magongona, tũthiĩ mahoya okorwo nĩ Mĩrũ kana Eldoret tũtarĩhĩirwo tigiti. Tondũ atungatĩri arĩa mekuo aingĩ nĩ akũrĩhĩra tigiti na ũmũhe mbahaca. Ngai nĩ arenda mahoya ma mũndũ ũtetereire kũheo kĩndũ. Andũ merutĩre kuma ngoro. Ũngĩigua nĩ ũraheo 200,000 rĩ, haha rĩ, ndakwĩra ihoya rĩrĩa ũngĩrekia kĩwanja rĩ, rĩna hinya gũkĩra mũndũ ũtekũrĩhagwo. Tondũ nĩ ũramenya nĩkĩ kĩ hau, nĩ ũrenda ũkĩgweta ciugo rĩ, mũndũ ũcio akaigua nĩ wahoya na hinya. Tũrenda tũtondoire, tũtarĩhĩtwo kĩndũ ona 10. Tũthiũrũrũke thikũ 7 tũkĩhoyagĩra bũrũri ũyũ. Ũnjĩre kana nĩ gũkũgĩa ikuũ ingĩ. Gũtirĩ ikuũ cikuonekana. No rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo, atungatĩri a gũtwarana nao nĩgetha twĩke maũndũ macio, kwĩna thĩna mũnene mũno. Na nĩkĩo ndĩraiga mweri 27 tũtũnganei Nyĩrĩ, Nyĩrĩ town. Nĩkuo tũgakorwo na mahoya manene mũno ma ngunia kuma hau kũrĩa guothe twathiũrũrũkĩte Mĩrũ, Embu, Kĩambu, kũrĩa guothe twathiũrũrũkĩte na mahoya ma ngunia. Ngai araigire njokere mahoya macio. Na we ũkwenda gũtũgũrĩra ngunia rĩ, tũgũrĩre. Ngunia ĩmwe nĩ ĩrĩa ya makongo, nĩ 500. Tondũ ĩkĩrĩ raithi no gũthondeka nĩ ĩrĩ goro. Yunangaga cindano mũno gũtiriho gũkũ moko-inĩ nĩgetha ĩikare ta nguo. Tũgũrĩre ngunia ĩmwe. Ũngĩhota kũgũrĩra bamĩrĩ yaku rĩ, no wega tondũ yekĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, no ta bamĩrĩ yaku yekĩra. Wĩrute mũtino-inĩ tondũ maũndũ-inĩ marĩa mekuo, Ngai atangĩtũteithia mũndũ tu, Ngai amũhonokie gĩturenge-inĩ kĩrĩa kĩrĩ ho, nĩ kĩritũ mũno. Koguo rĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ metĩkĩre tũhoe Ngai, andũ nĩ metĩkĩre kwĩima, andũ nĩ metĩkĩre gũthaitha Ngai. Na andũ matige gũthikĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa marario online na marĩa marekwo. Ta rĩu rĩ, caitani nĩ arahũkĩte, atigĩrĩre andũ nĩ maima kanitha, atigĩrĩre andũ matirahotha. Ndungata iria ciaragĩrio nĩ Ngai rĩ, kwĩna andũ mahũthĩkĩte maihake gĩko, woe ndoro ũmahake, na kwĩna andũ metĩkĩrĩtio rĩu mathikagĩrĩrie andũ acio nĩgetha ũtigithũkanio na ũhoro wa Ngai. No niĩ ũhoro ũrĩa njaragia, niĩ njaragia hetwo nĩ Ngai, na niĩ to kinya ũthikĩrĩrie. Arĩa mekwenda gũthikĩrĩria, mathikĩrĩrie ũhoro ũcio mateithie. We ũtekwenda rĩ, ona tiga gũtinda ũgĩkomenti ũru. Ona gũkomenti rĩ, ũronania ũrimũ waku. No rĩrĩa wakira rĩ, na niĩ njage gũka gwaku rĩ, wĩna ũgĩ mũingĩ mũno tondũ nĩ ũkũhota gũthiĩ ũthomete maũndũ. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mathaa namo no magĩthiĩte mũno, ndiũĩ nguga atĩa Ngai. Ngai ateithie andũ a bũrũri metĩkĩre mahoya. Na bũrũri ũyũ ndũkũhonokio nĩ Kĩmani wa Icũng'wa, ndũkũhonokio nĩ Ndĩndĩ Nyoro, ndũkũhonokio nĩ ũrĩa ũngĩ wa Naikuru etagwo Kĩmani Ngũnjiri, ndekũhonokio nĩguo. Na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, bũrũri ũyũ ndũkũhonokio nĩ Rigathĩ na Ruto. Bũrũri ũyũ ũrĩhonokio nĩ andũ metĩkĩre gũthiĩ mahoya-inĩ. Ona mahoya marĩa na njĩre Rigathĩ na njĩre Ruto, kũrĩa guothe megũthiũrũrũka magĩthiaga makanitha-inĩ, niĩ nĩ ngwenda mathikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrauga. Na maga gwĩka ũguo, ũthamaki wao mekũrĩkia na thĩna. Na niĩ tini, niĩ ona ndĩramahoera Ngai mũno. Kwanja kuma rĩrĩa Rigathĩ araugire andũ marekanĩre rĩ, niĩ ndĩrahoera Rigathĩ mũno. Ona ndinanjia hĩndĩ ĩyo, Ngai anjĩrire ndĩmũhoere hĩndĩ twarĩ mũcemanio kũrĩa Nyahururu wa Kũrinũ. Na ngwĩciria ngeithi iria ciothe ageithanirie akinya harĩ ni, rĩu gũkinya harĩ ni nĩho ngeithi ciarengeirwo. Tondũ nake mũndũ ũcio ndendaga njarĩrie Rigathĩ, na niĩ nĩ ndaigĩte nĩ ngũmwarĩria. No akĩmenya mũndũ ũyũ amenyekana nĩ Rigathĩ tũtigathikĩrĩrio rĩngĩ. Hau ngeithi ciarengeirwo rĩ, ona Rigathĩ angĩoya video ya kũrĩa nĩ Nyahururu Karau, ĩĩ arore rĩ, mũndũ ũcio ngeithi ciarengeirwo rĩ, mũndũ ũcio wekire ũguo rĩ, nĩwe thũ ya ũhoro ũrĩa njaragia. Tondũ ndendire ũhoro ũmenyekane. No Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ngoro-inĩ yake ena kĩrĩro kĩingĩ mũno. Nĩ aroria ngwĩka atĩa, ngũrora nakũ, na ndarenda kuonia andũ. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ Ngai nĩ aheire mũrigo wa kũmũhoera. No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ arenda mahoya maingĩ. Nake rĩ, nĩ athiĩte kanitha nyingĩ, nĩ athikĩrĩirie ahunjia aingĩ, rĩu nĩ oke athikĩrĩrie ndũmĩrĩri. Na ndũmĩrĩri ĩno ya kũmũteithia rĩ, akanjĩra Reverend Maina nĩ wahenirie. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo nĩ ya kũhonia Mount Kenya, nĩ ya kũhonia bũrũri. Tondũ kinya Ruto nĩ ageka ũrĩa Ngai augĩte. Na ũrĩa Ngai augĩte meke na Uhuru Muigai wa Kenyatta matekire rĩ, okorwo Ruto ndegwĩka rĩ, mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ, no megũtindĩkana namo. Na njoke njĩre andũ aitũ, tondũ muonaga rĩngĩ njaragia, mũkona Reverend Maina ta ataramenya ũrĩa arauga. Wona andũ maga kwĩmenyerera, mũtego-inĩ ũrĩa tũthiĩte kũgwa nĩ mũnene mũno. Na hau nĩho tũgoka kwanjĩria rĩrĩa ũgoka. Rĩrĩa ũgacoka. Tũrorete mũtego-inĩ, na no nyende na inyuĩ mwathiĩ rĩ, mũgerie gwetha video iria njarĩtie, ona inyuĩ geriai kũnyitithania ya kuma 2018, 2020, gũka ũguo mũkarehe. Nĩgetha kinya andũ aya mamenye atĩrĩrĩ, Reverend Maina rĩ, ũhoro ũyũ aragia arĩtie hĩndĩ ĩno, ũkinyĩte hĩndĩ ĩno. Ta rĩu we rĩ, nĩũĩ nĩ ndarĩtie ũhoro wa ũru ũroka thĩ yothe, ndiakĩrĩtwo nĩkĩ? Niĩ hakwa mwene ndiaiguire, no ndaiguire andũ makiuga kaũndũ ta kau. Nĩwaiguaga andũ makiuga? Nĩndaiguaga andũ makiuga kaũndũ ta kau. Kwĩ mũndũ ũraiga kwĩna ũru ũroka thĩ yothe. Mwaka ndiũĩ wa 20 Warĩ 2018. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathiũrũrũkaga taũni, no andũ matiathikĩrĩirie. Na ũru ũcio rĩ, niĩ Ngai ndanjĩrĩte, ndikwenda kũhenania, ndanjĩrĩte nĩ corona, kana nĩ mũkingo, kana nĩ kĩ. No anjĩrĩte ũru ũrĩa ũroka, andũ nĩ megũthĩna mũno, kĩrĩro kĩnene, na ikuũ nyingĩ. Angĩkorwo matiaiguire ũhoro ũcio, na arĩa maiguire matiawathĩkĩire rĩ, ona rĩu tũngĩaria, ona heane ndũmĩrĩri haha, tiguo mangĩigua na mathĩke. No niĩ nĩ ngwenda andũ macokerere Ngai. Mweherie mwĩhoko wanyu harĩ mũthamaki, harĩ mũnini wake, gavana wa kwanyu, MP wa kwanyu, senator wa kwanyu, niĩ ndĩrenda twambe tũige mwĩhoko witũ harĩ Ngai. Na tũtikũiga atĩ tondũ twĩna thĩna. Nĩũĩ kwĩ mũndũ ũthiaga kanitha tondũ ena thĩna, akeringĩrĩria hau kinya onanagie ena thĩna. Tiga gũthiĩ tondũ wĩna thĩna, tiga kũhoya tondũ wĩna thĩna, tiga kũhoya tondũ nĩ ũrenda Ngai agũteithie. Tũrenda twambe tũhoe kuma ngoro tuone kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri. Na ũkaririkana mĩaka 5 ĩrathira, mĩaka 10, gwathiĩ ũrĩa gũthiĩte, ũkanjũria ũrĩa gũkahanĩka. Niĩ no ngũhe kinya ũrathi wa mĩaka 20. Niĩ no ngũhe kinya ũrathi wa mũthamaki ũrĩa ũgoka, thĩna ũrĩa akarĩa. Na nĩkĩo ndĩraiga mũthamaki ũrĩa ũkahonokia bũrũri ũyũ nĩ wa 7. Ĩĩ. Wa 7 rĩu? Ĩĩ. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Nĩyo ũkarĩrio nĩ Ngai. Kenya mbe ndige gũkwĩra gũtikagĩe mbara. Ĩĩ. No wa 7 rĩ, nĩ akarĩrio nĩ Ngai. Na tũgĩkaiga nĩ gũkinya hau rĩ, kũrĩ mũthamaki ũgathamaka mĩaka 5. Tũgĩkaiga nĩ gũkinya hau, he wa 7. Tũtikwaria mũno. Mũtungatĩri kaira tũkĩrĩkĩtie rĩ, hena andũ mangĩenda mũno kũigua ũhoro wa economy. Ta tũhutĩrie na ndagĩka 2 atĩrĩrĩ, harĩ na mwĩhoko ũhoro-inĩ wa economy ya Kenya kana andũ merĩgĩrĩre kĩ? Rĩu we rĩ, ũranduta ciugo kanua, maũndũ marĩa ndĩrenda ũke twarie. No njarie maũndũ maritũ mũno. Tondũ ũhoro ũyũ rĩ, niĩ ngĩwaria rĩ, ndawarĩtie hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Na tuoka rĩrĩa thirikari ĩno yoire ũthamaki rĩ, niĩ nĩ ndageririe kwaria mũno. Na ngĩmera ũritũ ũrĩa ũroka na biacara ũrĩa cigũthira, na ũrĩa andũ mekũhinyĩrĩrio, na andũ aya mũrona tarĩ o maramũtetera ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ makariganĩrwo nĩ inyuĩ na matikamũtetera. Koguo ũguo ũrona gwĩ kũritũ rĩ, nĩ gũkũritũha. Ũgoka ũnjũrie. Nĩ gũkũritũha mũno, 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 na gũtirĩ mũtongoria ũkũiguĩra andũ aitũ tha. Hakuna. Nĩ momĩtio ngoro, mahana Firaũni. Nĩgetha ũrathi ũrĩa ndaheanire ũhinge, Ngai amomĩtie ngoro nĩgetha maririkane. Koguo arĩa mehokire atongoria arĩa marĩ kuo na ũrĩa mahenanagia, ndageririe kwĩra andũ aya ũguo mararia nĩ maheni, tigai. We ũrathaka we kinya ndaragia na atongoria kinya twaragia na thimũ, tũkahũranĩra thimũ, tũkandĩkanĩra message. No rĩrĩa ndamerire ũrĩa gũkaritũha, ona ngwĩciria he mũthenya tũrarire na mheshimiwa Sabina Wacege, ngwĩciria last week. Na ndĩramwĩra mami witũ, ririkana ũrĩa ndakwĩrire. Aranjĩra na nĩma nĩwanjĩrĩte. Na nĩma nĩtwaragia nake na twanaria. No nĩ atĩrĩrĩ, ona kũu athiĩte rĩ, gũtirĩ thayũ. Kũrĩa oimĩte rĩ, gũtirĩ thayũ. Rĩu ũgoka ũnjũrie atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩhonia bũrũri rĩ, nĩ kĩĩ? Na atongoria mathikĩrĩrie, Wakenya mathikĩrĩrie. Na niĩ no nyende atĩrĩrĩ, ona atongoria matige gũthikĩrĩria, Wakenya mathikĩrĩrie, manjũrie tũgwĩka atĩa, ndĩmonie njĩra. Ta rĩu nĩwona mĩtino ĩno ĩ barabara-inĩ, na ndikwenda kwaria mũno nĩtũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa tũngĩka. Atungatĩri tũngĩnyitana tu, tũhoe thikũ 2 kana 3, tumĩre bara icio, thĩna nĩ wathira. Bũrũri ũyũ nĩ ũrahandirwo kĩgongona gĩtarĩ kĩega. Na kĩgongona gĩkĩ kĩrahandirwo rĩ, na ndikwenda kwaria ũhoro wakĩo mũno rĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũnina andũ aingĩ mũno bũrũri ũyũ. Na kĩrahandirwo nĩ andũ matarĩ a bũrũri ũyũ, na marasapotwo nĩ andũ a bũrũri ũyũ. Na marasapotwo kinya nĩ atongoria a bũrũri ũrĩkũ. Koguo kwĩna thĩna mũnene mũno mũno, na ndiũĩ ngwanjia ha nĩgetha hote kwaria, no ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo ĩna ruo na ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ. No Akenya mamenye ti kwega kwĩna kĩgongona. Mũcoke mũririkane nĩ ndamwĩrĩte atĩ gwĩ kĩgongona kĩarutĩirwo Naivasha. Mũririkane 2019 nĩguo ndanjirie kũmwĩra kĩarutĩirwo Mount Kenya. We wanathikĩrĩria rĩ, ĩ ndiamwĩrĩte ũrĩa gĩgeka na ũrĩa gĩgeka, ĩ to kĩraruta wĩra kinya ũmũthĩ ũyũ. Ngĩmwĩra kĩarutirwo nĩgetha gũthiĩ ũũ, inyuĩ mũtũre mũrũaga, mũtũre mũmenanaga, na ũrĩa ũngĩ ndatarĩirie ndikwenda kwaria thaa ici. Mwĩmenyererei ũndũ ũcio. Njoke ngĩrĩkia njuge, Agĩkũyũ tigai rũmena, tigai mbara. Andũ Agĩkũyũ nĩ ithuĩ tũrarumana, nĩ ithuĩ tũracambania, wona mũndũ agĩũkĩra, we nĩwe ũramũhũra, nĩwe ũramũnyararithia, yani kinya gwaka kinya kanitha ta ũyũ, ndĩronire kinya andũ angĩ makiuga atĩ ndige kwĩra andũ atĩ nĩ kanitha ndĩraka, nĩ nyũmba yakwa ndĩraka. Ndaiguire makiuga atĩ nĩ nyũmba yaku. Ĩĩ, nĩ andũ rĩrĩ, ta mũtumia ũngĩ ndĩronire etagwo atĩa, ona ndariganĩrwo rĩtwa rĩ, mũtumia mwerũ wĩna magego manene, ndiũĩ kana e UK kana e kũ, wĩna magego manene mũno na ena kĩbini haha. Ũcio aragia njarie, no ũcio nĩ mũndũ fake harĩ niĩ. Na niĩ ndingĩbicana nake na nĩkĩo itamũcokagĩria. Na rĩrĩa araririe ndeto cia maheni atĩ nĩ arahũrĩire thimũ, atĩ tũraria nake, arangania atĩ ndũmĩrĩri iria aheanaga atĩ nĩ cia maheni anga kĩ, atĩ ndige. Rĩrĩa ndĩramwandĩkĩire message tondũ nyamũ ĩrĩa araririe, nyamũ ĩrĩa araririe video, na araririe ngari-inĩ, ndĩrarĩ mũndũ wa gatatũ kwandĩka message. Ndandĩka comment hau, no kũ block arablokire nyamũ ĩyo. Arablokire nĩkĩ? Mbona araria maheni atĩ nĩ ahũrĩire thimũ akangania. We wĩ Ngai, ũnganie. Niĩ heagwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai. Kuma 2018 rĩ, we ũrarĩ kũ? We wĩna mweri ũmwe, na ũraria iria irario nĩ atumia angĩ mena kũu, itaramenya nĩ a mũthemba ũrĩkũ. We kĩrĩa kĩario harĩa nĩkĩo woyaga ũkaria. Niĩ ndĩ handũ ũhũrĩire thimũ, ndiĩ handũ twarĩtie nawe, na ũtige maheni, na ũkĩaria ũtige kũinainaga iromo, tondũ nĩ ũrecuka. Na mũtumia ona ti wa roho ũcio, nĩ kĩroho arekĩrwo, anjie kũnyararithia andũ a Ngai. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, niĩ wa mbere ndĩ mũndũ wonete mathĩna maingĩ mũno. Ndirĩ mũndũ wa kũmakio nĩ tũmaũndũ twa online atĩ nĩ wokĩra o rũcinĩ rũmwe uge Maina ahana. Niĩ nĩ ndĩũĩ, bamĩrĩ yakwa nĩ njũĩ. Niĩ ndingĩaka kanitha ta ũyũ, na gwakwa nĩ kũrararĩrwo. Koguo acio mathiaga makiugaga ĩ, anga Maina, anga ona bamĩrĩ, we onawe ũkĩndora rĩ, nĩwona ta gwakwa kũngĩrarĩrwo? Gũtiana kũrarĩrwo. Ĩ, gwakwa. Ona andũ acio Mũndũ ndigagwo. wakĩte kanitha nene ta ĩno rĩ, no tũkĩmake mũno tũngiuga gwakwa Wona kanitha ĩyo, nĩkũrarĩrwo. ũguo ĩrĩ hau. Kanitha ĩyo ĩna mirioni 32. Na ti ndĩku. Koguo kanitha ĩyo ĩrarĩka na mirioni 37. 37 million. Ĩ. Andũ acio rĩ, maragia matũhũhũ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩte gũkũ. Rĩu ndikuona ũrĩa ingĩaka kanitha wa mbia icio, onokorwo nĩ tũteithanĩtie na andũ, njoke gũtuĩke gwakwa nĩ kũrararĩrwo. Ũcio nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa araiga, mũndũ ũratũgũgĩka meciria. Koguo njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda mũke kwĩ mũthenya, na nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno. Na niĩ ndĩ mwaria, niĩ ndicokeraga ũrĩa ndĩraria, no njarie mathaa 5 itegũcokera. Koguo no nyende mũke. Rĩu kanitha naguo nĩguo ũyũ, na nĩ njũĩ nĩ mũkuoya. In fact rĩ, nĩ handũ tũkwarĩtie nĩ ndĩrĩũka. Twĩke kaũndũ kega. Sawa sawa. Ngwĩciria haha tũrĩ rĩ, ndĩkĩmuonie mahiga maya mũrona haha rĩ, gĩkĩ nĩ kĩoro kĩ haha. Na Ngai aigire kanitha ũyũ ũgwakwo nĩ arĩa Ngai athurĩte. Rĩu ndona harĩa tũkinyĩtie kanitha, Ngai nĩ andeithirie tũgĩaka kanitha rĩ, ngĩona twaka kĩoro na kanitha nĩ kĩĩ kĩa bata, ngĩona nĩ kanitha. Ngĩũria Ngai atĩrĩ, andũ marĩthiaga kĩoro kũ? Ngai akĩnjĩra hoya. Niĩ kuma rĩrĩa ndahoire, mabundi marĩa makĩte ĩno kanitha, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria kĩoro. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũndigire. Na andũ no menya maita maingĩ manjagĩrĩria na kĩoro. Kwanjagia na kĩoro. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona thirikari ona andũ a NEMA rĩ, mambaga kũrora kĩoro. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria kĩoro kĩha, kana tũgũthiĩ kũ, hau kanitha ũrona Na kanitha nĩ ũkinyĩte. hĩtũkie nginya nĩ ĩtagwo NCA, Ĩĩ, National Construction. ĩĩ kũu ĩ sawa. Ĩĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ Ngai ũyũ ũnjaragĩria ndiũĩ nĩ atĩa. Rĩu kĩoro gĩkĩ haha rĩ, nĩ twĩkĩrĩte foundation, mahiga nĩ twĩkĩrĩte. No wega kwĩra mũndũ wĩ haha rĩ, tondũ tũraka kũrĩa rĩ, kĩoro gĩkĩ haha rĩ, kĩihũrĩte maĩ, tondũ nĩ kĩambĩte gũkwama. No ithuĩ tũrenda kwamba kũrĩkia kanitha. Rĩu ũngĩtũteithia tũhote gũkunĩka rĩ, foundation nĩ twĩkĩrĩte na maũndũ maingĩ. Nĩ gũkoroga kũrĩa thĩ, gwĩtagwo atĩa na gũkũ mĩena-inĩ? Plaster o nĩ ũguo, kĩhũra ũguo, gĩcoke gũkunĩkwo. We ũngĩhota gũtũteithia, thimiti ĩmwe, mũthanga ũmwe, ihiga rĩmwe, Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Na tũrĩ o hau rĩ, angĩenda ũkorwo ũkĩmanengera namba yaku ya thimũ in case mũndũ angĩenda gũgũikĩrĩria nĩ ta thimiti ĩyo, kana mũndũ wĩna mahiga make, kana mũndũ ona angĩũka nĩ ũndũ wa gũgĩcera kanitha-inĩ, ũmere kũrĩa mangĩkuona na ũmanengere namba yaku ya thimũ. Okay. Niĩ kũrĩa ũngĩnyona ngoragwo harĩa OTC, nĩho tũhunjagĩria harĩa taũni, harĩa stage ya Koinange, kanitha ĩkoragwo na hema nene mũno hau stage-inĩ ya Mũrang'a. Wednesday ngoragwo harĩa Nyamakĩma building ĩtagwo Moroline House, kũu igũrũ ngoroba ya mũico nĩkuo ngoragwo Wednesday. Friday ngoragwo gũkũ bypass ya Rwai, haha tũraka kanitha. Umĩte na Kamakis, waingĩra ngari uge gĩko stage ĩtagwo Samata. Umĩte na mwena wa Kangundo Road, ũgĩũka na Kamakis uge gĩko stage ĩtagwo Samata. Nĩ ũkuona kanitha hau mũnene. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Reverend Maina wa OTC. Thengiũ mũno mũtungatĩri tondũ ona twagũkora hwaĩ-inĩ mũno, na thengiũ nĩ ũndũ wa gũgĩtũhe mahinda maku, na nĩ tũgũcoka o rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩandandũra maũndũ ona tũgĩcere kanitha-inĩ tũkĩonia andũ ũrĩa ĩkĩhana na maũndũ macio mothe. Na handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV o hamwe na Mombis, Ngatho o hamwe na Gĩkeno TV, niĩ ngegĩtwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV.